Kiki wa kare ndege guko na ni to na indirakiona gitire na uru. Gitire na uru no ni kiariganirwo ni thimu mucie. Bahati ni ati thimu yatigwo mucie gutire mundu ungicokora. Kwa uge muthikiri hari uri ukamenyaga atiriri guko studio gutire nao gutire na uru tiga no thimu yariganira ki mucie na mau ni maundu ma kawaida we muthikiri ta we uri atiriri we wi matatu-ini tha ici thimu yaku engeriganira mucie ri ungika atia Tondo no atiga thimu mucie yes na ndikoragwo na password na mutumia ndakumaga mucie so ni muthuri watiga thimu yake ke mucie na ndire na password mutumia nake ke mucie alafu ungika atia une kamagoro ngecokera niki Tondo wakiria ndio mutoto mere SMS uike hara ozi hara WhatsApp uzi hara 0798 09 0798090909 oge katia agekoro we mutumia for example nawe mutumia ona utuga tumia ni matire thina muno matire thina ni watiga thimu na muthuria mucie na ndire password ona thina tieyo ya muthuri atumia ndi sawa we muthuri watiga thimu mucie nawe na madire na password nawe na no ikuhurwo na no ikwandikwo akira kwandikwo na ihurwo akira kuhurwo wagirirwo we muthuri ingigutara hana ta chairman uge thimu yo ti yaku ona nduri wakorwo na thimu teyo ogurenge na wikia muhuko na wethe karaini kangi ambe othie kwa Safaricom wagira na wacenjia obroko ucoke uthie mucie wathie mucie wario thimu no uge ti yaku orore we thimu yaku ni riku ni no wi nayo ogwo no utongehota kuonakia micie teko thimu ni kuriganira oneke muhithaga thimu-ini kurarigana uhangara wa mundu for example yaku ri ihenjo original yakwa ndire thina ya njogu no atige reke twambe kuria kiuria kiu ala gutiga ni kinjogu na keire kare thengi muno Kisija thengi muno mundu gwitwo njogu anjoraga na mundu gwitwo mukuhe no ngi utangitiga wa Maina no ngi utangitiga heza ndangetiga thimu yake neke kuva kuvona leko urone miri kohane ndangemetiga ona kungithia te no ngi utangitiga njogu ndangetiga thimu yake heze ndangetiga thimu yake namba 3 mundu ungi ngire kamaguru agicokera thimu akingiraga karathia kurumite akiuragia ngungu thimu ino ngumiona Samido kuma kubona nitugathi tukimethaga